nataka niwahakikishie mwaka 1.5 itakamilika, mimi nitakuja hapa kufungua. Neguo. President Ruto kuga kilomita 400 cia barabara nishigwa kwa kaunti-ini ya Nyandarua. Minister Machogu kwiranira gutire murutwo raigira university ukaigatirwo fithi. Arimi aingĩ kuga nĩ maritũhĩirwo nĩ ũrĩithia wa ngũkũ nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa thogora wa irio cia ngũkũ. Haria hothe ungikorwo gitwirorera hwaini wa umothe tugacokeria ngatho cia mwanya nigo twihoka na kunyitanira na ithe twigutariria maria matinda makianika miena itiganite ya bururi ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro hwaini nie njitagwo Kate Muthoni umemerekia witu na njira ya cieko etagwo Tracy Wairimo nie na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina itikira kunyitanira na ithuĩ. Na rĩu tukiambĩrĩria mohoro maitũ tũkwambĩrĩria na riboti ĩkoretwo ĩkĩgia Akenya aingĩ kũrĩa thikũ ĩmwe tu thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka gĩtangĩko kĩa Akenya magĩetha maratathi ma thirikari ta passport, ibandĩ, birth certificate na marũa ma gũtwarithia ngari o hamwe na ingĩ. Rĩu minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte wobici ya thama Nyayo House nĩyo ĩragagia Akenya. Kindiki augĩte ungumania ũkomete wobici-inĩ icio cia thama na nĩkĩo Akenya marithagio raini muthenya mugima na matione utungata ona makienda marua mathie thibitari murimo. Riu akihita kung'ethanira na maafitha akoroku a thama. Harun Njoroge ni akoretwo akirumandira na riboti eno na agatuhaririria tabarĩra ĩno. Jumatano hwaini niguo Inooro TV turamurikire gitangiko kia Kenya magietha maratathi ma thirikari ta ibandĩ, passport, good conduct na ingĩ, na minister Kithure Kindiki agicokia ciuria cia kamiti ya bunge ya urumwe wa Itaru ni aiguĩte mukayo wa muingĩ. Part of our problem in the processing of passport is a corruption problem. And in my second accountability statement, which I gave in May, I admitted we have a problem with immigration. Kindiki riu akiorota maafitha ruhonge rwa thama wa ofici-inĩ iria ikoragwo Nyayo House Nairobi, akiuga Akenya makoretwo makiarithio raini ndaihu kuma rũcinĩ kinyagia utuku matekuheo utungata wa ibandĩ na passport kinyagia marute mahaki. I'll spend a bit more time physically to provide the leadership that we require and clean up that Nyayo House place. Many Kenyans have suffered from that place. If need be, we'll seal off the place and declare it a scene of crime. Because you cannot have a public office where people, I have sometimes done impromptu visits there at very odd hours. As early as 6 a.m., you'll find Kenyans queuing all the way to Teleposta. I don't know, it's a bad image. And so we will rid that place of all criminals, including the brokers who extort money around there. Gukinyiria riu kuringana na thirikari, Akenya 58,000 ni moritie maheo passport, no ruhonge rwa thama ruracaba passport 5,000 tu o muthenya, ona rurutite wira utuku na muthenya. Kindiki akiranira guteithura na uthayo uyu wa Nyayo House na passport ciringi 100 thiku 7 cikurukio kinyagia thiku 3 na passport cia hinahi ciringi 124 na ibandĩ cikauma na thiku 21. I was in Moyale 2 months ago, and I was shocked that there are children there who are 21. They applied for IDs at 18, and 3 years until now they do not have identity cards. Kindiki augite mihinga yothe ya barabara iria igagwo ni borithi ni kweherio gugikinyiria mweri wa 11 mwaka uyu, agititirithia ati ikereka ria keri ria firigisheni ya kuhitana na ekina ya njuragano na uici wa mahiu kaunti-inĩ 6 cia Rift Valley rirajiriria mweri-inĩ ukite wa kenda, akiuga gukinyiria riu mishinga 200 ni coketio, gicunjĩ kia 78 harĩ igana kia mahiu maiyo ni maracokio
muohio wikinaĩ rĩu ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ 100 na thigari cia muohio 2057 nĩ ciandĩkĩtwo gũteithĩrĩria gũcokereria ũgitĩri mwena ũcio. Na rĩu tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa President William Ruto arugũrĩtie waki wa makĩria ma kilomita 400 cia barabara kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua itemi-inĩ rĩa kũhũthia ũkui wa magetha ma irio. President augĩte makĩria ma thoko 10 nĩ igwakwo kaunti-inĩ ĩno kuona arĩmi makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya na rĩmwe makĩhoka mabroka gũkinyĩria agũri magetha mao ũndũ ũrĩa ũkana thogora wao ũgacehũrwo na baita yao makĩria. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Waweru wa Nyambura. Ujenzi wa barabara hii, hongera Your Excellency. Akiruguria waki wa barabara ya rami kuma Mairoinya nginya Salama ituĩkanĩirie Kariamu, Warũkĩra, Shamata na Mairoinya. President William Warũkĩra, Shamata na Mairoinya. President William Ruto eranĩire atĩ mũbango ũyũ ũkũrĩka ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na nuthu no kũnyitithanio na waki wa thoko 10 kaunti-inĩ ya Nyandarua ũndũ ũmwe na kwambatĩria riri wa taũni ya Shamata. Na hiyo soko ni kasi kidogo. Hii soko isingoje barabara. Hii soko miezi 2-3 iwe imekamilika ndio hawa mama waendelee na biashara, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Leo nitalala na viatu. Atidaragwa kuna kuja barabara. Your Excellency, ningekuwekwa kwa gari hapa ndani nikupeleke nikubebe. Nikupeleke Geterero. Nikupeleke Oruko. Nikupeleke Dogino. Kabla nifike pahali kuna rami, ungekuwa unalia unaniambia nikurudishe Kenya. Kuna watu nasikia wakisema ati unakuja kufungua zile barabara zilizoanzwa na hiyo serikali ingine. Hiyo ni ukweli, lakini ile wanasema si ukweli kabisa, kwa sababu wanasahau kutuambia hizo barabara ndio zilifunguliwa, lakini kwa sababu ya maneno ya handshake na maneno ya BBI, focus ya kumaliza hizo barabara ikapelekwa kwa maneno ya BBI na maneno ya selfish interest. President augĩte atĩ waki wa barabara ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthia ũkui wa magetha makĩria ma waru na kabici kaunti-inĩ ya Nyandarua, akĩongerera atĩ marĩa matarĩ kinyaga gũkũgathĩkwo mĩtambo ya kũmomithia na kũmongerera riri. President anyitĩrĩire atĩ thirikari-inĩ yake thikũ cia arĩmi gũkaya nĩkĩo gĩtarĩ na umithio nĩ cirĩkĩtie gũkinya mũthia. Kule Orkarao tuko na cold storage ambaye rais ulitupatia, na mimi ninajua hata watu ya hapa wataitumia. Na kwa sababu tumeunganisha na barabara ya rami mpaka Jabini, najua hata ile service kabla tujapata ingine pande hii tutatumia ile. Kwa sababu hii barabara inafanywa na Mchina. Na huyo Mchina tunajaribu kuongea lugha hatuelewani. Sisi ukisalimia yeye habari yako anatuambia miuya. Sasa iko kitu moja tunataka utusaidie. Huyo Mchina kazi yote inatakikana kufanywa na wananchi. Ifanywe na wananchi wa hapa kwetu Ndaragwa. Na ukifungua hizi barabara tunataka kukuhakikishia ati sisi chakula hapa tutatoa kwa wingi. Wewe ulitueleza pesa tutaweka kwa mfuko. Na nakushukuru sana kwa sababu ya Hustler Fund. Kwa sababu sasa hatuendi kwa Shylocks. Ndio tuendelee kufanya biashara katika Hustler Fund. Tukikopa pesa tunalipa. Na ndio tutagea ile 1 milioni ya rais ya groups na ya kufanya biashara. President na batuni yake maugĩte atĩ matirĩ na thĩna gũthũrimwo nĩ mũng'ethanĩro na njĩra ya kũrũnga ũtongoria wa thirikari ĩno, ĩndĩ marenda wĩra ũyũ ũrutwo kũringana na mĩthingi ĩrĩa yarĩirwo nĩ watho makĩria bunge-inĩ ya bũrũri na Senate. Mimi nimewaletea mawaziri wakuje bunge, muwaulize maswali, muwaulize mambo ambayo wananchi wamewatuma, badala ya kushughulika na kuuliza maswali wa bunge. Kule bunge mnapanga maandamano, mnaharibu mali ya wananchi, mnapiga mawe polisi, mnachoma barabara, mnaharibu biashara. Sio ni mambo ya kukosa heshima jameni. Ucamba wa thirikari ikinyũrũria mĩhang'o ya mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩambatĩra o gwakĩa kuma rĩrĩa barothi wa America Meg Whitman augire atĩ gĩthurano kĩhĩtũku kĩarĩ na ũma na waragania. Mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkiuga atĩ mũrũgamo ũyũ mwerũ wa thirikari ũracambicũra mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩratongorio nĩ Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka.
ngĩribotera Inooro TV. Thegio wa wero ni riboti iyo na ruto kiuma kuu Nyandarua turore ciĩgiĩ gĩthomo kuria minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ni anirire gutire muruto ono umwe gatagati ka aria maraingira university kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte agakorwo akĩingatwo mũciĩ kana gucokio mũciĩ ni ũndũ wa kwaga kũrĩha bithi. Minister Machogu augite ni maiguithanirie na arugamiriri ama university kuya arutwo a mwaka wa mbere riri mareterera kigina gĩa thirikari hamwe na ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ irekererio. Arutwo makoretwo na ihinda iritu kuihuria kigina gĩa thirikari hamwe na ngombo cia HELB ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatigana guoya wa kwaga mĩeke wabici-inĩ university-inĩ iria metĩtwo. Itigarite thikũ ithatũ tu arutwo a mwaka wa mbere mambĩrĩrie kũingĩra university-inĩ itiganĩte iria metĩtwo. Aingĩ ao makoretwo na wagagu na kĩmako thutha wa gũtũngana na mĩhĩnga makĩihũria kĩgĩna gĩa thirikari hamwe na ngombo cia HELB. Aingĩ makoretwo magĩkinya wabici-inĩ cia HELB kwamũkĩra ũteithio. Thank you, Chair, because arutwo aya hamwe na aciari ao no mahũmũke na mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya kwĩharĩria kuona gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũgacokithio na mũciĩ. Ũũ nĩ kũringana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu agĩcokia ciũria cia mbunge kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo. Children should go to school and there will be clear instructions from your office that no child will be chased away. That is the elephant in the room. So as we work out all the other modalities, that is the assurance we want from you that Monday those children should go to school and nobody will turn them away. They will be able to be admitted as we are processing the funding for first year to all our public universities. Students are visiting universities and they are being supported. So that kind of assistance is there and it's going to continue throughout the period until we have sorted out every issue that every student is experiencing and they have settled to undertake their studies in the universities they have been admitted to. Machogu augĩte nĩ kwandĩkĩra arũgamĩrĩri othe a ma-university metĩkĩre na makirĩrĩria arutwo aya rĩrĩ thirikari ĩreka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtinacerithĩrio makĩria. In your model, mũtaratara mwerũ wa kũhe arutwo kĩgĩna kũringana na ũhoti wa bamĩrĩ ciao nĩguo ũcerithĩirie kĩgĩna gĩkĩ kuona mũtaratara wa gũthũrima arutwo kũringana na ikĩro cia ũhoti wao ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra. The letter that you are going to write to the universities, can MPs get copies of that circular so that we can paste it in our offices for students to copy and go with to the university so that they are not sent away? I just want the assurance that after 7th September, the system will still be open for those who are not able to apply to continue applying. Kwa ihinda rĩrĩ no arutwo 75,000 mahotete kũihũria kĩgĩna gĩkĩ gatagatĩ ka arutwo 280,000 arĩa moetwo ma-university-inĩ. Hamwe na macio ambunge marenda ministry ya gĩthomo kũgathĩka mĩtaratara ya kũhotithia arutwo arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 kũihũria ngombo kuona aingĩ matirĩ na ibandĩ. Machogu augĩte nĩ mekwamũkĩra kĩgĩna kĩao mũrutwo kuma kũrĩ thirikari ĩndĩ ngombo cia HELB makamũkĩra makinya mĩaka 18. Ambunge makiuga ndeto ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria aingĩ. We are criminalizing finishing Form 4 at the age of 16 or at the age of 17. Why is it so important at the NEMI stage and that cannot be transferred at the university, that they have to wait for an ID? And we know the process of getting ID in this country. Yes, we can't be able to consider them for loans. There's some kind of assurance is given to universities that this particular child, although he has not been able to attain the required age, his amount is available, and then immediately attains that particular age, then we are able to forward the necessary amount as computed for loan to that particular university. Minister Machogu augĩte university itigũkorwo na ũritũ wa kuoya arutwo a mwaka wa mbere kuona kĩgĩna kĩa arutwo arĩa marathiĩ na mbere na mathomo mao nĩ kĩrathiĩ na mbere na kũrekererio. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina nĩ riboti na hamwĩroreri ngũkũha ndagĩka ciaku nini tũtwambe tũhũmũke. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũrahũndũka na mangĩ marĩa tũrĩ namo. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College Training Beyond Ovia. Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene, mũno mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa ni mabangĩte fistula camp ĩtarĩ marĩhi Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills tũbundithagia kothi ta mĩtindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Kanohore Dimo, 0707 490 390. Negwa mena project jero eretwo Eastern Breeze netwekinyiyo kuo Ekai Brito Homes mena ngudu thaka tego ni nabe ine fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka Jetagwo Paul Waiganja goku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni green magana mana ma 80 o hamwe na marihi ma title fee. Twena open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Rico Homes, a touch of fulfillment. Tikafagara Vira ni mutu nakoro tikafagara ona kafodho ni ucio gikue Halo taturete ne kamera ya ngano na yangima teke kafodho ni ucio kue aria moi ati kafagara ya ngima cobaci ni ciehotaneire utarite ngima ya kafagara ndukauge ni urite ngima cabaci guthakara ngima nayo dukaini ndugetie mutu na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Nikelo tana wake nyesha hai. Todo nyani ya nyesha hai mudo. Igua no igua ona kuruga no ndie. Wathe wakwa ni gutinio kuguru ni ndakinyire muti mutinie na wina tuhangarara ukahangarara kamwege githeca kuguru uyu uria wagirire gwika karani utigirire ndara igua
na ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ marĩa ũrageria gwĩka. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nitwacokereria mitambo-ini tugithi na mbere. Ica ikuhi nguku ni ikoretwo ikiaga thoko-ini na riria cioneka ikendio goro. No hihi niki kiratuma nguku ikorwo ikiaga? Jabi wa Jauni aranirie na arĩithia a nguku na agatuharĩrĩria riboti ino. Itura-inĩ rĩa Ngoigwa, Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, turacemania na Ani, mwikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arĩmi a nguku kaunti-inĩ ya Kiambu, na oho nĩ mũrĩmi wa nguku cia matumbĩ kwa ihinda iraya. Ann atũtarĩria atĩ kwa ihinda thogora wa irio cia nguku nĩ ũkoretwo kĩambatĩra, ũndũ ũrĩa ũratũma arĩmi aingĩ makaritũhĩrwo nĩ ũrĩithia wa nguku. Ũrĩmi ũraremera andũ nĩ ũndũ wa irio ikĩgĩa goro mũno. Na irio ciagĩa goro ona nĩ ndĩrĩ mwendia wa irio. Nĩ irio ina goro, nĩ indo ina goro iria tũrareherwo. No hihi nĩ kĩĩ kĩngĩtũma thogora wa irio cia nguku wambatĩre? Isaac Dudu, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũthondeki wa irio cia nguku, aratũtarĩria atĩ rĩrĩa irio cia nguku irathĩo, mbembe nĩ ibataranagia kwa wĩingĩ, na ũguo thogora wa mbembe ũngĩambatĩra, ona ikũnia rĩa irio cia nguku nĩ rĩambatagĩra hau hau. Oho nĩ atũtarĩirie atĩ kũrĩ indo imwe marehaga kuma mabũrũri ma nanja, no na icio magoti ma gũcirehe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mongererekete. Raw materials sikaga na ikagĩa goro mũno. Kũrĩa tũraruta igakorwo ciĩna goro mũno, rĩu tũkĩrehe igakinya na bei ya igũrũ mũno. Rĩu twathondeka irio, ngũnia ĩmwe ĩgakorwo nĩ ĩrakosti mbeca nyingĩ mũno. Ta mbembe cikagĩa goro mũno, woka wongerera mũrĩmi tondũ nayo nĩ kĩragwo yaikio ikagie rĩngĩ-rĩ, tũkongerera thogora, arĩmi makaremwo nĩ kũrĩithia, makendia ngũkũ, rĩu na ithuĩ mĩrango ĩno tũrorete kũhinga. Arĩmi amwe rĩrĩa maremwo nĩ kũgũra irio cikinyanĩirie ikĩro, magũraga irio cia raithi, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makaga kũgĩa na maumĩrĩra marĩa magĩrĩire. Tondũ okorwo nĩ ta ngũkũ cio ikaga kũrekia, okorwo nĩ ngũkũ ciao cia nyama, ikarega gũkora na kahinda karĩa kagĩrĩire. Koguo mũrĩmi ũcio agathiĩ hathara nene mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra irio cia raithi itathondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na endia a irio cia nguku, biacara yao nĩ icokete thĩ, kuona atĩ arĩmi aingĩ nĩ makoretwo makĩnina ngũkũ ciugũ-inĩ ciao nĩ ũndũ wa thogora wa irio. Andũ aya arĩmi marathi meherete na ndiũ ũrĩa tũgwĩka tondũ no ngũkũ maranina magaciendia tondũ irio nĩ igĩire goro mũno. Arĩmi aingĩ rĩu ona warĩma ũkona nĩ hathara, ũkona kaba ũkendie ngũkũ wĩke ũndũ ũngĩ. Kaba rĩa igakĩgera indo ciagera ithirĩ ũgagĩcokia ngũkũ. Rĩu customer nĩ mathiĩte manyihĩte na arĩmi nĩ marathiĩ mehereire ũrĩithia wa ngũkũ. Kumana na thogora ũyũ wa igũrũ wa irio cia ngũkũ, arĩmi aingĩ nĩ maninĩte ngũkũ ciao ciugũ-inĩ, na arĩa matigĩtwo makĩrĩithia rĩu makanyihanyihia mũigana wa ngũkũ iria mararĩithagia hau kabere. Rĩu itanya rĩa arĩmi nĩ atĩ thogora wa indo cia gũthondeka irio cia ngũkũ nĩ ũgũikũrũka thĩ nĩguo mahote gũcokereria ũrĩmi wao ta hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodene, 100,000, Title Deed, Electric Face, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vibone, 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Wasiro. Dolo yani koka mango basi. Isi ngombe kuma ajerla de romiri le atega ya Max Pro Plus. Chiraru tairi ya mo. Tetone weo. Aremiru mara hodira Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Mundu wina maitho no gakira gwarore. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma lita 39 o muthenya kwa ihinda iraya. Nega ikara iri na riri mwega. Huthira Max Pro Plus Dairy Milk niguo ng'ombe yaku etie dume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera faida yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Neturagwetera Buroti, Modhara, hakuhe Thika Town, kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway, ne cia 40/80 na thogora wa mwanya, wa ngiri 400. Neni muno digaru, na ire na mai na thitima, ugu ni kwega muno gwa gwaka uikare. Ukana iyo, ugie Buroti Kiambu County, ni undu wa umuthi na rucio. Hora 0717 500 100. Wegiro plot, no twaro site visit. Boma Link Concepts, dream it, own it. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne dagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Gatho o rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria rĩu tũmũrĩke na kũ iharo-inĩ gwatinda atĩa.
Tukwambira na kwera mwena wa Kakamega kuria timu inyanya cia mubira kuma gitaro kia ithwiro ria bururi nicio ikang'ethanira Juma kuruira gikombe gia Chapadimba gitaro-ini giki na kamweke ga kurugamira gitaro kiu mbitikaini cia gibururi cia Chapadimba. Timu cia The Menace kuma Kakamega igakorwo ikimatha uhotani igicemania na Ebwali Boys kuma Vihiga. Riri nayo timu ya John Osogo igacemania na Bungoma Sportive mwena wa anake. Now airetu Achakol Queens magathaka na airetu wa Busia County na Brenda Girls monane na Bungoma County. Riri Rugali Progressive macemania na Madira Assassins aria ni rita ria mbere guthaka mbitikaini ici. Kwa leo tulikuwa tunacheza mechi finali ni ya county. Sisi ni wazoefu. Tumeshinda kombe ya Chapadimba mara 2 mfululizo. 2019, 2018, 2023. Tulijua nini tulikuwa tunatafuta na ndio maana tuko hapa kama washindi siku ya leo. Na tunajitayarisha pia kwa regionals tuone kama tutaibuka kama washindi. Regionals tutachukua kila team. Wale ni washindi wa regions. Tunajua Busia wako na team. Bungoma wako na team, Vihiga wako na team, na Kakamega wako na team. Na headquarter ya Western inaitwa Kakamega. Na washindi wa Kakamega ndio wanazungumza hapa. Kwa hivyo tutakutana huko. Na ripoti ya mwero ritini otokoro tugitirihera na mohoro maitu hwaini wa umuthi tugocokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku nonga kuririkania ati nundu wa mathanikio turarikia mohoro thaa ici no ni turi na mohoro mangi maige maria andikitwo mohoro matinda